Good morning, church. Mwathani agocwo. Tunaanza na praise and worship. Mututongorie na rwimbo number 35. Jesu we unyendete. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma ibuku rĩa Joshua chapter 1 verse 6. It says, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magĩe bũrũri ũrĩa nderirĩirie, mathiĩ maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. Praise and worship. Hallelujah, kanisa, Bwana asifiwe. Hallelujah, praise the name of the Lord. Amen. Nataka tuweke makofi yetu, tupigie Yesu makofi, tugethie kumwera kumugosha na kumwera ni agereire na toka inata andu akenu. Hallelujah. Gai wakwa Gai wakwa Gai wakwa we wa magegania, Gai wakwa Gai wakwa Gai wakwa we wa Gai wakwa Gai wakwa we wa magegania. Hallelujah. Gai wakwa Gai wakwa we wa magegania. Eni Gai wakwa Gai wakwa Gai wakwa we wa magegania. Hallelujah. Gai wakwa Gai wakwa we wa magegania. Eni we monene Jesu, monene we wa magegania. Hallelujah. We monene we wa magegania. Ate wabaradio Jesu, wabaradio we wa magegania. Wabaradio
tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire eni tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire eni nyoto taneire bana chagokode tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire eni nyokora twambwe na ithuothe mwathani tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire eni tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire wote tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wega tuoka gukwira ni wagereire atene ukore twambwe na ithuĩ mũtũrĩre-inĩ tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni wega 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 tuoka gukwira ni wagereire haleluya pigia Yesu shangwe na vigelegele haleluya Hallelujah, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Before we go on, I want to read a verse in the book of Psalms, chapter number 95, from verse 1 to verse 3. And so that as we sing this song, we'll sing the song with liberation, not just singing. Hallelujah. And the Bible says, "Oh come, let us sing to the Lord. Let us make a joyful sound to the rock of our salvation. Let us come before his presence with thanksgiving and make a joyful sound to him with psalms. For the Lord is great God and the great King above all kings." Hallelujah. And so as we go before the Lord in worship, as we sing this song, I want to encourage you and I want to request you that open up your mouth and worship the Father with your words. You worship him with your worship. You tell him, "God, you are God before the other God, my Father. You are great King above every other God." And so I encourage you to open up your mouth and say something before the Lord, even before we sing, because the Lord is interested with your heart more than he's interested with your song. Hallelujah. And so fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, ni asanti maana nimeona upendo wako juu yangu. Ni asanti kwa maana umekuwa mwaminifu juu yangu. Ni asanti Mfalme. You have been God above every other God in my life, oh God. I worship you and I glorify your holy name. And I want to declare there is no one like you, Jesus. There is no one like you above you, my Father. There is no one like you. There is no one like you, Church of God. Open up your mouth and worship God with your own words. Your own words from your own mouth, and worship him. God, I love you. And I declare there is no one like you. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, wewe Gai monene nagotire Gai oketawe wewe Gai monene nagotire
Ngai ogetawe wewe Ngai omonene ma nagotire Ngai ogetawe wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ogetawe wewe Ngai wewe monene ma lift up your voices and say, oh, wewe Ngai, oh, monene ma, oh, nagotire, oh, Ngai, oh, teraiga wewe Ngai, monene ma, Nashio irema iremane kenagia maidomo nakarohu onokage o koreagua bebiaga o koreagua bebiaga goko chiguaga nashio irema iremane kenagia maidomo nakarohu noka o koro yako reure bokoi aniotorea oh
worship you, Jesus. And we declare there is no one like you, Jesus. My heart will exalt your name, Jesus. My heart exalt the name of Jesus. My heart praise the name of Jesus. And do not forget all his benefits. Do not forget the things that he has done for you. Goro yako madani nego kogosha. Goro yako madani nego koinera. Netodo wewe monene. Netodo wewe motugi. Netodo we gaiwa gaishiode. Nadire dona gayogetawe. Goro no yako nego gotugata. In the name of Jesus, you are loving Father. I will worship you. I will worship you all the days of my life. I will worship you with everything that is within me. In the name of Jesus. Nego gotea Jesu. Nego kwabararia monene wanene. Gotire kayoge hana tawe. Wewe kaimotugi. We kaiwa kaishiobe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lift up your voice and worship the King of Kings. The Bible has said that he is the King of Kings. There is no one before him. There is no one beside him. There is no one like him. There is no one like our Jesus. There is no one like our Savior. And Father, we exalt you. We exalt you above every other thing. In the name of Jesus. Oh, koraya kwanego koinera. You are worthy of our praises, King of glory. Maweko mamadani nema oegayai onene yanagoteo yagirire kwa barario. Maweko mamadani nema oegayai onene yanagoteo yagirire kwa barario. Gotire, gotire, na gotire, gotire, ogetawe, wewe kai monene, amokera olashi tidero, tidero ne wage, gotire na gotire. Ainua mikono yako mwambie hakuna kama wewe. Wewe gai monene, gai monene. Amokera, amokera oba. Tidero, tidero. Wabirei gorondade. Joe na iremae. Bekuruna me koroko. Nanyamosho deshiare. Wabire, wabire igorunade. Joe, joe na irema. Mekuru, mekuru na me koroko. Nanyamosho deshiare. Wabire igorunade, wabire igorunade. Joe, joe na irema. Mekuru, mekuru na me koroko. Nanyamosho deshiare. Nekatoroiga gotire na gotire, gotire ogetawe. Wewe kai monene, amokera owashi tidero. One more time, gotire, gotire, gotire.
Ngai we wama, we wama, Ngai we wama, mutheru, Ngai mutheru, mutheru, Ngai mutheru, kehoti, Ngai we kehoti, kehoti, Ngai we kehoti. Riu nirio ihoya ritu rucini ruru rwa umuthi ati we Ngai we Ngai wama, we Ngai we Ngai kihoti, we Ngai we Ngai muthemba mwega. Nitwoka mbere-ini yaku rucini ruru rwa umuthi gucokeria ngatho ona gugutia ona kuga ati Jehova Ngai hinya waku ni munene, ukaru waku Jehova Ngai ni munene, gutiri mundu ungigaganya hamwe nawe, gutiri mundu ungita kuringithanio hamwe nawe Jehova. Wewe Ngai uria wari kuo, we Ngai uria uri kuo, ona we Ngai uria gutura mindi na mindi. Jehova ntwagucokeria ngatho na nitwagutia kuona ni ukorwo uri hamwe na ithui, ukorwo uri rimagariro riega ona ihindukiro riega Mwathani. Ni utuhete gia kuria, ugatuhe gia kunyua, ugatuhe kundu gwa gwita micii. Nitwagucokeria ngatho na gukwira Jehova Ngai we Ngai mwega, we Ngai mwega. Tukite muthamaki mutu wa nyumba-ini yaku kurehe ngatho citu tondu Jehova Ngai ni maundu maingi Jehova Ngai utwikire, mamwe na tutibatari tukorwo twi namo, no tondu wa tha ciaku Jehova Ngai utuhotithite ukorwo twi namo. Ni wega nitwagucokeria ngatho ona nitwagutia, ni thengi tondu wa hinya waku miturire-ini itu, kuona muthamaki mutu wa mwe gutura gwitu. We niwe Jehova tutwite gutuhana Jehova Ngai, twenda kwinena moko-ini maku Mwathani, twigucokeria ngatho na twigutia kumenya ati Jehova Ngai we niwe Ngai witu, kumenya ati Jehova Ngai we niwe riuriro ritu, ona we niwe ihundukiro ritu Mwathani. Twoka gugucokeria ngatho na gugutia muthamaki mutu wa muoyo. Ni wega tondu ni waheanire mwana waku wa mumwe, nigetha umwe witu ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene, na ũgĩtũtua ciana ciaku Mwathani. Twoka gugucokeria ngatho tondu wa kĩheo kĩu waheanire Mwathani, kĩrĩa gĩtuonagia atĩ gũtikĩrĩ kĩega Jehova Ngai ũngĩtũima. Nĩkĩo twoka gugucokeria ngatho for that gift of Son Jesus Christ that God you gave unto us, O God. Nĩtũkwenda gucokeria ngatho Mwathani tondu wa kĩheo waku waheanire mũtharaba-inĩ, ona gũtũma Jehova Kristo atũkuĩre nĩ tondu wa ũmwe witũ. Tũkwenda gucokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai tondu wa mathaa maku maingĩ marĩa matũkũrete o ũmwe witũ. Tũtiagĩrĩire gũkorwo tũrĩ mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, no nĩ twĩguĩrĩire tha mũthamaki mũtũra muoyo. Nĩ tumĩte wega-inĩ waku, nĩ tumĩte njĩra-inĩ yaku Jehova Ngai, no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenda kũhoya gũcokererio nĩwe, twenda kũhoya mũthamaki mũtũra kuoherwo nĩwe, tondu arĩa mokaga gwaku Jehova Ngai rĩ ugaga ndũkamaingata. Tũkana kũbe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha mũthamaki mũtũra tuohere mehia maitũ, na nigetha mũthamaki mutu tugie kĩrĩkanĩro na tũthi tũrĩ hamwe Jehova Ngai. Nĩ wega tondũ wa mũthamaki mutu thakame ĩtĩkĩre mũtharaba-inĩ ya tũrehaga mehia maitũ na tũgatuĩka makuoherwo Ngai. Twarehe mehia maitũ mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, marĩ mehia ma gwĩciria, marĩ mehia ma gwĩka, marĩ mehia ma kuona, ona kana mũthamaki mutu na kũigua na matũ maitũ. Nĩ tũkwenda kũrehe mehia maitũ mbere-inĩ yaku, nĩgetha mũthamaki mutu tuĩke wa gũtũthambia, tũtuĩke a kwerũha o ta ira Mwathani, nĩgetha tuĩke wa gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Twajiachilia mikononi mwako Bwana, tukijua Bwana ya kwamba Bwana utatuacha na damu yako ya mwanao. Tukwenda gucokeria ngatho mũthamaki mutu wa muoyo tondu wa gukorwo gwaku ho miturire-inĩ itũ, kuona nĩ ũkorwo tũrĩ hamwe na ithuĩ wiki yothe rekĩtie gũthira Jehova Ngai, ũrarĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu watũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ gũka nyũmba-inĩ yaku. Tukwenda gucokeria ngatho, kwenda gũgũtĩĩa. Nĩ wega tondũ wa gũtĩka maũndũ mega hamwe na famĩlĩ citũ Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ maũndũ marĩa mũthamaki mutu twĩhokeire Jehova Ngai, ona nĩ wega nĩ maũndũ marĩa ũtũhete Jehova Ngai, ona watũhe mawĩra ma kũrutaga kũrũtumagaga rũcinĩ tũgacoka hwaĩ-inĩ twĩ na indo thĩinĩ wa ikabu citũ. We don't take it for granted, King of glory. We want to thank you for all the good things that God bestows upon our life, O God. Nĩkwenda kwambĩrĩria kwenda gũgũgoca rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru. Rĩu nĩ wega tondũ wa mũthamaki mutu service ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, twenda kũmĩneana moko-inĩ maku. We mũkorwo rĩ hamwe nĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩthikĩrĩria Jehova Ngai,
tunaalika Bwana Roho wako Mtakatifu, na ili Bwana akaenende pamoja nasi, na ili Bwana yale tutakayo tena katika mahali hapa iwe ni ya kulihimidi na kuliinua jina lako Bwana. Tunajiachilia katika mikono yako Bwana, tunapoenda Bwana mpaka na ibada yetu, tunapoenda kula tukisikia kutoka kwako Bwana, katika njia za kukuibia, katika njia za kutoa ushuhuda, katika mpaka njia za matoleo. Tunaomba Bwana tukatutembelee, kwa maana wewe ni mwaminifu. Tukada ukometimi ndamaki mtu amebasi aitomo kwa ine maku kwe mokira mali na ngoro shiri na ruo ona kwe mokira na ngoro shiri to ni hinya Jehova Ngai. Wewe inamuraga ngoro cia andu aku, uracamanya na ngoro shiri na andu aya mwathani, no mahingiri kuringana na wendi wa ngoro yaku Jehova Ngai. Kwe mari arwaru Jehova Ngai, twenda kumariria kuhona kwa na ihenya mwathani. Ona kwe na Jehova Ngai mokete hidale ya wagi Muthamaki mutomwe we Ngai uheanaga indo, uratuka kumakinyiria wega waku na utugi waku, no mata na hirene na indo ciaku Jehova Ngai, tondu we Ngai umega na we Ngai mwagiriru. Kanikana kanitha witu Jehova Ngai, kanitha uria wothe Jehova Ngai andu mathiaga gukuhoya na njira ya mana ya roho Ngai, twaone na moko-ini maku mwathani. Thiria mbere na kurumia kanitha witu Jehova Ngai, thiria mbere na kuheana roho waku mutheru tukogagutongoragia maundu-ini maitu mothe. Ona tukarikana kanitha witu wa PCA Jehova Ngai, kuma from the General Assembly even up to the Congregation King of Glory, tunawakabidhi viongozi wetu Bwana, tukikuomba Bwana ya kwamba uwazidi kuwaongoza na roho wako wazidi kukaa juu yao. Wanapokaa chini mpaka wanaja paojadiliana, tunawaombea Bwana hekima itokako kwako, na ili Bwana wakuwe mwelekezo mzuri kwetu sisi Bwana. Katika na kanitha yothe Jehova, kwa ndo kumathia guku kwa ya Muthamaki mutu wa muoyo, watuka kwiguriria andu aku, ngetha matukia gukumenya na mataguku niwe, ona mamenye njira ya ciaku Jehova Ngai na makwende. Nitukwenda gucokeria ngatho tondu no wali kana andu a ethi alotete thini wa nyumba yaku Jehova Ngai, tunawakabidhi mikononi mwako, tukikuomba Bwana ukazidi kuambariki na kuwatenda mema, kwa maana Bwana ni baraka kwetu kanisa kutupatia wanalika. Tunawakabidhi mikononi mwako Bwana, tukwenda kwenda mwako ili makumuza makimutu wa moyo. Even as we proceed with the whole of this service, oh God, we pray that God you are going to speak to us, oh God. Twanena muno heni wa kiugo Jehova Ngai, ula muhuthera kiru gyaku kia wira Ngai, ngetha wigocithie kugerera we mwathani, ngetha tukiumagara Jehova Ngai, tugene tukuona tena tugene tuchamani hamwe nawe Jehova Ngai. Twerekeria moko-ini maku muno makimutu wa moyo, tugetikia tuwe hamwe na ithuĩ o nginya malili ma muthenya wa umuthi. Ugacoka gutuhe hindi ingi Jehova Ngai muthenya wa kiumia, tucamanye tũrĩ ithuothe twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Honor and glory shall be back unto you. For this is a prayer of faith, in the mighty name of Jesus we do pray and give thanks. Amen. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, utaweka kwa iguru, tuyo muthicha utoigana na utohere maisha maitu, utawatogira mutatugia na tutamagerio-ini no gutona katoka iguru-ini ni undu thamaki no waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Thank you praise and worship nĩ gũtũtwarithia wega. Tuoka ihinda rĩngĩ rĩa wĩini na gwĩta wanarika matutongori. Youth. Yeah.
yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Zaidi ya milima yote duniani. Sema matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Pokea sifa, utukufu wote, Bwana. Unastahili. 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 Wewe ni Baba, Wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Sema wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Sema wewe ni Baba, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Kujeni, usiende. Hata kama tulikuwa tumeomba wakati wa English service, ni vizuri kumjulisha Mungu kila wakati. Wazazi, simameni tuwabarikishe hawa wanalika, kwa maana ni baraka kukuwa na wanalika katika hili nyumba. Na niwakumbushe tu kitu kimoja, ya kwamba Daudi aliandika Psalms 90, akaandika akasema, help me to number my days that I may apply to live a wiseful life. Ndeithia gutara matuko makwa na nigetha hote gutura ndina ugi
Ni kuwajulisha tu ya kwamba time is running and season do change. So may God help you and also help me to number my days, because where you are, we are. Where we are, you are coming, and we are wishing God the blessings as he take through you this life. Na ni vizuri mtu atumie wakati wake vizuri. Ni wega kuhũthĩra mahinda ma wanake waku wega, tondũ one time we shall be accountable. What did you do with your youthful age? That's why David was telling God, help me to number my days. And I believe that God will help you to number your days, that you may live a wiseful life. Wacheni tuamini na tuombe. Tukwenda gũcokeria ngatho Mwathani tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wa mahinda mothe. O taguo Jehova Ngai Daudi akũhoire mũteithie Mwathani gũtara matukũ marĩa ũngĩmũhe kana mũigana wa matukũ make. Ũguo nĩguo tũkwenda kũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ hamwe na ayuthi aitũ, that God may help us to number our days, that we may live a wiseful life, O God. Twenda kũnena ayuthi aya moko-inĩ maku Mwathani, kũmenya atĩ Jehova Ngai rũciũ rwao nĩ rũnene, tondũ Jehova Ngai marĩ hamwe nawe matingĩhotwo. Twakomiti mĩtũrĩre yao Mũthamaki mũtũ wa muoyo moko-inĩ maku, ũmanyite na guoko Jehova Ngai, tondũ arĩa Jehova anyite na guoko gwaku Jehova Ngai, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe mangĩtigĩra. Rĩrĩa makwambata irĩma, rĩrĩa magũikũrũka mĩkuri Jehova Ngai, ũrokoragwo ũrĩ hamwe nao. Rĩu Mũthamaki mũtũ wa muoyo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ya gũtua matua. Mamwe nĩ matua ma gũthura kothi iria magwĩka, ona mamwe nĩ matua ma gwetha arĩa magũikania hamwe nao marĩ athuri na marĩ atumia kũmahikia. Hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ĩgĩkinya, ũgateithia aya magathura kana magatua matua marĩa mega, marĩa matagatũrũma mũtũrĩre yao ĩgakorwo ĩrĩ ya kwĩrira thutha-inĩ. Na kũgĩkinya hĩndĩ Jehova Ngai ya kũhika na kũhikania, ũkamahe athuri na atumia arĩa makwĩhokete, ona arĩa Jehova Ngai marĩ a wĩtĩkio ũmwe Mwathani, tondũ we wĩ Ngai ũheanaga kĩrĩa twakũhoya. Nĩtũkwenda kũririkana Mũthamaki mũtũ wa muoyo kwĩ marĩkĩtie gĩthomo kĩao na ihinda rĩa gwetha mawĩra maretha Jehova Ngai. Tũkũhoera aya Jehova Ngai nĩ kũmahe mawĩra, na nĩ mawĩra marĩa Jehova Ngai marĩ ma gĩtĩo. Aya Jehova Ngai matikũrũ down, they are dignity king of glory, nĩgetha meyonere mawĩra. Mũthamaki mũtũ wa muoyo twĩnyumagĩire maũndũ manene marĩa merĩire. Twamahoera Mũthamaki mũtũ wa muoyo kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai, rĩrĩa makumagara rũcinĩ, rĩrĩa magũcoka hwaĩ-inĩ Jehova Ngai, ũmamenyagĩrĩre matikanatamanie na ũgwati ona ũmwe, that God may help them not to conform to the pattern of the world. Aya Jehova Ngai nĩ akukũna, na Mũthamaki mũtũ wa muoyo arĩa makwa marĩ akũrũ Jehova Ngai, ũkareke matũre nyũmba-inĩ yaku, matũre merahagĩra mawega maku ona ciĩko ciaku njega. Tũrenda kũmarĩrĩria kĩrathimo Jehova Ngai, ona arĩa marĩ irathi-inĩ ciao marathoma Jehova Ngai, tunawaombea baraka zako zikae pamoja na wao. Nĩtũkwenda gũkĩra nĩ wega Jehova, tondũ ũguo ũmarehete nyũmba-inĩ yaku, tikũringĩrio maringĩrĩirio Jehova Ngai, na tikuoerwo kĩboko nĩgetha moke, nĩo meyendire kwĩrehe Jehova Ngai, nĩgetha moke mamathie kĩrĩra gĩaku. Twahoya Mũthamaki mũtũ wa muoyo, kĩrĩra gĩaku kĩrĩa Jehova mokire kũmathia gĩtikanaume mĩtũrĩre-inĩ yao, gĩtikanaume ngoro ciao, nĩgetha matũre merurumũkagia kiugo gĩaku, nĩgetha matũre merahagĩra wega waku, nĩgetha Mũthamaki mũtũ wa muoyo mĩtũrĩre yao ĩtũre ĩhanĩte na mũtĩ ũhatĩtwo handũ rũĩ-inĩ ũrĩa ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya, na mathangũ mamo matikanatuĩke ma kũhora, nĩgetha ũndũ wothe marĩkaga Jehova Ngai-rĩ ũgakoragwo ũrĩ wa kũgacĩra. Twarĩria aciari ao kĩrathimo rĩa marĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũrera arika aya aitũ, ũromahe grace ya kũigana ya kũmenya atĩ aya nĩ ayuthi, na matigũtũra marĩ ayuthi, rũciũ no rũgũkia Jehova Ngai matuĩke andũ agima na megotere mĩciĩ yao, ona maũndũ manene, ona leadership ya kanitha moke mamĩoe, tondũ ithuĩ Jehova Ngai tũrĩ indo ciaku cia wĩra. Marathi no meke maũndũ mega, na wiki ya rũciũ makĩambĩrĩria Jehova Ngai-rĩ, twana hamwe nao no maikarie hamwe na thayũ waku. Ngacoka gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kiumia Jehova, tũmenye thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova, tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na twĩna thayũ wa ngoro wa meciria, no tũgacokeria ngatho no tũgagũtĩĩa. It's a prayer of faith. In the mighty name of Jesus we do pray and give thanks. Amen. And we are praise of the Lord. Thengio wanarika nĩ gũtũinĩra rwĩmbo rwega. Nĩ tuoka ihinda rĩngĩ tũinĩrwo nĩ wanakwaya.
thengio kwaya itũ nĩ mwaina wega. Nĩtuoka ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Njoku. Watoto, are you have children? Karibuni. Yes, good. Watoto, watoto ni nini? Aya, watoto ni nini? Okay, baraka. Tuite baraka. Si ndio? Si ni baraka. Ndio, watoto ni baraka. This side. Umelala? Ngoja lale. Watoto wote Good, good. Hamjambo watoto? Hatujambo mwalimu. Hamjambo watoto? Oh, si tulisema tutasoma Kikuyu. Na mwalimu atakuwa nani? Haya. Tutaanza na kusema tumefurahi na tuko na raha nyingi tukimuona. Tukumuona hani muraigua Gikuyu? Haya, ni muraigua? Ateni. Thank you very much. Naona mnafahamu. Gorio kiuria kimwe na mutia njokeirie ndoreti hindi wengi. Ni muraririkana? Ndamuritie atiriri. Nguku ikoragwo na maguru maigana? Ati maguru igiri. Maguru maigana? Mary. Haya. Rĩrĩa tengerete mũno ingatithĩtio nĩ ngui rĩ, ĩkoragwo na maigana? Ati temana. Macio maiganu. Ĩkoragwo na maigana rĩrĩa yũrĩte ĩgacinda ngui ihenya. Ĩkoragwo na maigana? Kila mtu aulize mzazi jioni. Next time nikipata nafasi nitamuuliza. Naona wanatoa sadaka. Wale wana sadaka toeni, tuombe, ili tuombe, toeni haraka haraka. Next time nijue kuko na miguu mingapi akiwa amekimbia sana, akiwa anatoka hatarini. Kuna wengine wana sadaka. Sadaka. Okay. Okay. Drew. Haya, sasa ni wakati wa kuomba. Sasa watoto tuombe. Etohoei. Tukiomba mnafunga macho, mnaangalia chini kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Keitohoe. Awa mutheru thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tuoka magũrũ-inĩ maku twĩnyihĩtie twĩna ciana ici Mwathani, tũkĩenda gũcokia ngatho kũrĩ we nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ watũheire o ũguo tũhũ. Mwathani, nĩtũĩ nĩwendete ciana ici na no ikũrĩte igakinya hau ikinyĩte o mũndũ ihinda rĩake. Nĩtũngĩhoera ciana ici gũkũra wega, ikũre ciĩna thayũ na gĩkeno Mwathani, gũtarĩ thĩna mũrimũ ka mũtino ũngĩcikora ũcigitĩire Mwathani.
nĩ tũgũkenera tũkũmona marĩ na ũgima wa mwĩrĩ marũgamĩte haha mbere itũ, tũgetĩkia Mwathani magũthiĩ ũguo na mbere na gũkũra magĩkwendaga Mwathani na magĩkũmenyaga. Marathime matuĩke a gwĩtĩkĩra, matuĩke a gwathĩkĩra aciari ao Mwathani, ona arĩa anene kũmakĩra Mwathani, nĩguo mahote gũikaranagia mena thayũ na gĩkeno. Na rĩrĩa ciana ici ikenete nĩ ikũraga wega Mwathani, na nokĩo tũngĩhoya ũhoro ũcio naguo ũkinyĩre aciari atĩ rĩrĩa mwana arĩ mũkenu nĩrĩo akũraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Kĩmarathime ihinda rĩrĩ mokĩte haha, ona ihinda rĩrĩa magũthiĩ kũigua kiugo gĩaku kuma kũrĩ arutani ao Mwathani. Marathime ona gwakinya hĩndĩ ya kũinũka ũkorwo hamwe nao, na ũtũũro-inĩ wao Mwathani tũũra ũmamenyereire. Marathime no meke wega rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mũrũgũ Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ageni watoto, Mwathani na mũhonokia witũ rĩngĩ. Amen, amen, amen. Kama mmetoa sadaka, haya, mnasikia watu wazima anapiga makofi na ninyi hampigi. Okay. Ya, na shika huyu vizuri, asianguke. Chunga. Thengio Elder Njoku. Kanithani tũrũgame tumbũre wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, twoka ihinda rĩngĩ rĩa manĩrĩra. Elder Elena. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩega? Rũcinĩ rũrũ twĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ yawa na nĩ twamũnyita ũgeni. Njĩtagwo Elena Wacera wa Kabira na nĩ honoketio nĩ Kristo. Nĩ mũrata wakwa na nĩ andeithĩtie tondũ kĩrĩgĩro gĩakwa kĩrĩ thĩinĩ wake, ngaigua ndĩna hinya wa gũthiĩ rũgendo. Nĩ ngwenda kũũria kana nĩ kũrĩ mũndũ mũgeni ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ woka gũkũ rĩngĩ. Mũndũ ũtarĩ woka kanitha-inĩ ũyũ witũ rĩngĩ no oe guoko na igũrũ tũmuone kana arũgame tũmũ appreciate. Mũgeni ũmũthĩ nĩ ithuĩ ageni nĩ twĩhũrĩre irũhĩ. Ngai witũ arotũrathima tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno yake. Ũmũthĩ gĩthomo kĩratongorio nĩ yuthi, tũmahũrĩre irũhĩ. Nĩ mathiĩte wega kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nao gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, ona rĩu no matungatĩirwo nĩ Mwathani aromongerera hinya. Nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ na mũtũre nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo tũngĩmũhoera. Mũrathimagwo. Na next Sunday gĩthomo gĩgatongorio nĩ PCMF mweri 16. Nĩ njũĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ kinyĩte tondũ nĩ ndĩramona gũkũ. Mweri 16 nĩ PCMF. District nĩ marĩ na mahoya marĩa mathiaga kawaida. Bethlehem nĩ marerwo atĩ ũmũthĩ fellowship ĩkwa Ruth Ndegwa na makerwo marĩcemania harĩa Rubis Petrol Station Meble. Rubis Petrol Station harĩa Meble thaa 9 nĩgetha mathiĩ na ngari ĩmwe.
na Ngai witũ nĩ akũmarathima. Kiambu Road marerwo fellowship yao mũthenya wa waĩrĩ Tuesday ĩrĩ kwa Dorcas Wanja Mũcori, na makorio magoka merĩgĩrĩire kĩrathimo kĩa Ngai. Ũmũthĩ twĩna apology cia elders aingĩ nĩ tondũ kũrĩ na reverend ũkũingĩragio wĩra-inĩ kũrĩa Ruiru PCA na nĩ mathiĩte kũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio na gũkorwo marĩ ageni, na nĩkĩo marĩ na apology. No wega kuga ũguo. Tũrĩ na manĩrĩra maumĩte kwa Women's Guild, marauga Women's Guild marĩ na retreat marathiĩ Mombasa kuma mũthenya wa Thursday mweri 13 kinyagia mweri 16th March, na nĩ marorio atĩ magoka arĩa marathiĩ meharĩirie gũthiĩ na mebangĩte magoka mũthenya wa Thursday haha kanitha-inĩ nĩ gũgakorwo na fellowship thaa 11, na arĩa magakorwo magĩthiĩ mebange wega na magoka makuĩte tũmĩrigo twao twa gũ-travel na marĩ mehumbĩte ta marathiĩ karũgendo, na macoke maririkane gũkua uniform yao ya guild na magagĩũka makĩbangĩte nĩ tondũ matigacoka na thutha, no gũthiĩ tũgathiĩ, no gũthiĩ magathiĩ nĩguo marauga kuma thinacara nĩrĩo makambĩrĩria thabarĩ yao ya gũthiĩ. Koguo nĩ mona gĩtũmi gĩa kũmenya atĩ 16th nĩ mauga nĩ matigĩra PCMF marũgamĩrĩre kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Marorathimwo nĩ Ngai na aromwenda, mũrathimwo nĩ Ngai. Tuoka ihinda rĩngĩ rĩa kũruta iheo citũ na tũgũtongorio nĩ Elder Kimani. Amjambo, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe iheo citũ iria tũreheire Mwathani, na mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mena ngatho, na no wega gũgĩũka mbere na andũ acio angĩ twĩtĩkĩre mũndũ oe bahasha hau rungu rwa gĩtĩ akĩandĩke district yake nĩgetha ũhoro ũcio tũkĩhote gwĩka twĩ hamwe. Ndikona o nĩ ngũmũria meharĩrĩrie nĩgetha twetana matigagĩtuĩke a gũgĩikara nĩgetha twĩke ũhoro ũcio tũtegũgĩikara mũno. Na tũgĩkaga ũguo no ndĩmũ request tondũ nĩ tũikarĩte mathenya mũno tũkĩruta mũhothi, please wĩtĩkire ndũgacoke hau thutha ũthiathiĩ na gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũgĩetereire tiga we, na we nĩwe mwene kanitha, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wetereire. Koguo please nĩgetha kanitha ũgĩtige gũikara ũguo mathenya maingĩ mũno, twĩtĩkire please tondũ nĩ nyũmba ya Ngai tũrĩ, githĩ tiguo? Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe. Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako na upendo mwingi, kwa vile ulituwezesha kuingia katika hapa madhabahu hii. Twajiweka mikononi mwako, ututakaze, utunenee, na hasa hawa wamekuja mbele yako kulete fungu la 10 na shukran Baba.
nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũmekĩte wega ũkamarathima na rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro makona nĩ mabatiĩ nĩ kũrehe gĩcunjĩ kĩao Mwathani mbere ya nyũmba-inĩ yaku. Ndamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrotũranagia hamwe nao, kĩroikaranagia hamwe nao, kĩromamenyagĩrĩra. Rathima umithio wa wĩra moko mao, rathime kũrĩa monaga gĩa kũrĩa na kũnyua, ona kũrĩa ithe witũ wa igũrũ monaga indo ici imwe iria magaĩte nĩgetha marehe nyũmba-inĩ yaku, wĩtĩkĩre kũrathima kũu ithe witũ wa igũrũ marutĩte. Na wale angĩ Mwathani onao mena iheo icio ingĩ no tũkwenda kũmahoera kĩrathimo gĩaku Ngai. We nĩwe watwĩrire tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri. Rĩu twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kuonekanĩrwo nĩwe, twahoya tũkinyĩrie wega waku, tũrathime ona ũrathime bamĩrĩ citũ na andũ aitũ, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ kĩrĩa Mwathani tũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku gĩtuĩke kĩrathimo, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ ũkĩnyitania na kĩrathimo kĩrĩa Mwathani ũgũtũrathima, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na rĩu iheo ici Mwathani tũrehete ciumĩte mawĩra-inĩ matiganĩte, ona kũrĩ hihi Mwathani cionekete na njĩra ĩngĩ tũtoĩ, twatherithia ici rĩu Mwathani cioka nyũmba-inĩ yaku igĩtungata wĩra waku Mwathani, ucitherie na ũcirathime, ũcitigithanie Mwathani iria Mwathani twaruta na icio twatiga Mwathani nacio tirathime. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Gĩtondua North na Thanksgiving twareherwo haha nĩ mwareitha witũ, na ona cio nĩ twamũkĩra na ngatho. Bwana akubariki na nyumba yako, na mahali imetoka hata shamba imetoka ibarikiwe na uvune nyingi. Bwana asifiwe. Gugĩte Gĩtondua North, Gĩtondua South also here. Gĩtondua North tondũ nĩ ngũmetĩte, Gĩtondua South, Canaan. Please tugire deacon mũkorwo mwĩtiarĩ Canaan na Spring Valley. Spring Valley stroke Jerusalem. Ngwĩciria twakinyita kĩondo tũkaroria na kũra nĩgetha arĩa maroka magakĩona. Spring Valley stroke Jerusalem. Spring Valley stroke Jerusalem. Judah. Judah, Judah, Kiaburut, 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 Macedonia, Nagaliri, Macedonia, Nagaliri, Galiri, Galiri, bringing in the sheaves, we shall carry Bethlehem, Bethlehem, Kiluguri West, Kiluguri West, Kiluguri West, Kiluguri West, rejoicing, bringing in Kiluguri West. Sowing in the sunshine, sowing in the shadows, fearing neither crowds nor stealing grain. By and by the harvest and the rebel-headed, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, oh, bringing in the sheaves, na flyover, bringing in the sheaves, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, flyover hapa, na youth,
Please wana youth, tulete hapa. We shall Flyover wako hapa. carry sing, bringing in the sheep, going forth with weeping, sowing for the master. Simame. Oh, the Lord sustain of the spirit grieves. When our weeping soul while he will bid us welcome, we shall come rejoicing, bringing in the sheep, bringing in the sheep, bringing in the sheep. We shall come rejoicing, bringing in the sheep, bringing in the sheep, bringing in the sheep. We shall come rejoicing, bringing in the sheep. Asanteni sana na mbarikiwe. Tuoka ihinda rĩngĩ rĩa kũigua mathomo maitũ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Joshua 1 kamuhari ka mbere nginya ka 8 na tũgũthomerwo nĩ Samuel Kibe. Muriega. Hama rĩtwa nĩ Samuel Kibe. Nĩ ngũthoma mathoma ma ũmũthĩ. Joshua 1 kamuhari ka mbere nginya ka 8. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Musa ndungata ya Jehova arĩkia gũkua, Jehova akĩaria na Joshua wa Nuni ũrĩa tungatagĩra Musa, akĩmwĩra atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩakuĩte, tondũ ũcio rĩu gĩũkĩre ũringe rũĩ rũrũ rwa Jordani we mwene, ona andũ aya othe, mũthiĩ mũkinye bũrũri ũrĩa ngũmũhe, o ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Na rĩrĩ, handũ hothe harĩa mũgakinya na ikinya rĩa magũrũ manyu, hau nĩndamũhe, o ta ũrĩa nderĩire Musa. Nakuo kũndũ kũrĩa mĩhaka yanyu ĩgakinya nĩ kuma rũĩ-inĩ o nginya kũu Lebanoni, o na kuma rũĩ rũrĩa rũnene rũgwĩtwo Farati, bũrũri wothe wa Ahiti, o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhota gũgwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ. O naguo noguo ũhoro witũ nawe ũguo noguo ũhoro witũ nawe ũgaikara. Ndigagũtigagĩria kana ndigane nawe. Gĩa na hinya na ũmenyerere
ũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩwe ũgatũma andũ aya magĩe bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa atĩ nĩngamahe. No rĩrĩ wegĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũrĩa ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage. Ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo o kana mwena wa ũmotho, ũtige nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ciugo cia ibuku rĩrĩa rĩ watho itikanatige kwĩrwo na kanua gaku, no makĩria nĩũgeciragia ũhoro macio mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo, nĩgetha gwĩka o ta ũrĩa ũhoro wothe ũtariĩ nĩgũkorwo weka ũguo mĩthiĩre yaku nĩĩgatũma ũgacĩre, ona ningĩ nĩũkagĩa na ũgĩ maũndũ-inĩ maku. Thank you. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Afilipi 4 kamũhari ka 4 nginya 8. Tũgũtongorio nĩ Karo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Afilipi 4 kuma kamũhari ka 4 nginya ka 8. Philippians chapter 4 verse 4 to 8. Angĩkorwo nĩ tuonete no tũthome. Ikaragai mũkenete hĩndĩ ciothe mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani, ona niĩ nguga o rĩngĩ ikaragai mũkenete. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe, Mwathani arĩ hakuhĩ gũka. Mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Verse 7. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari nĩũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu ona meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesũ. 8. Ũhoro wa kũrikĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ atĩ maũndũ marĩa ma na marĩa magũtĩĩka na marĩa ma kĩhoto na marĩa matheru na marĩa ma kwendeka na marĩa ma kwĩrĩrwo, angĩkorwo kũrĩ maũndũ mega kũna na ma kũgathĩrĩrio rĩ, mwĩciragiei ũhoro wa maũndũ ta macio. Mwathani arathime ciugo ciake. Nĩ ngũthomaga njĩtagwo Karo wa Gĩthara na ndĩ mũhonoko. Thengio nĩ acio matũthomera ciugo cia Mwathani, nĩ mathoma wega. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa kwĩta mũhunjia namba 316 rũrĩa rwerũ na 250 rũrĩa rũkũrũ.
kana nĩndakenirio nĩ Mwathani. Tugerie ona tuona tarutarũĩ twaina kĩbungo kĩmwe ithuĩ tũtikũmenya. Sawa. Nĩndakenirio nĩ Mwathani ũrĩa wanjiguĩrĩire tha. Tũine ũguo, want to go. Nĩndakenirio nĩ Mwathani ũrĩa wanjiguĩrĩire tha. Thogora wa thakame yake nĩndũrĩte mwana wake. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame. Nĩndakenirio nĩ gũkorwo gĩkeno gĩtangĩgwetwo, na nĩkĩo kĩonanagia wendo ũrĩa wanduire wake ki. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame ya Jesũ. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame. Nĩngenagio nĩ wendo wake mũnene wa kũgegania. Nĩngenagio nĩ watho wake, ndĩinagĩra rĩĩtwa rĩake. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame ya Jesũ. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame. Nĩnjũĩ nĩnjigĩirwo thũmbĩ ya muoyo kũrĩa igũrũ. Atigairie hanini acoke nĩguo harĩa rĩnginye ho. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame ya Jesũ. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame. Mwĩhũrĩre irũhĩ nĩ mwaina wega. Ikarai thĩ tondũ nĩ ndona andũ amwe nĩ maikara thĩ nĩgetha tũhoe. Na nĩ njiguire mwathaithwo nĩ elder atĩ tũkĩruta mũhothi tũke haha mbere. ICT person, project the chorus. Tuine nĩ tũkũrĩtwo na tũkĩina tũokoke haha mbere tafadhali. Tondũ nĩ tũthaithirwo nĩ elder na nĩ wega gwathĩka. Twĩragwo gwathĩka nĩkĩ? Nĩ igai. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame. Nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo, nĩngũrĩtwo na thakame. Rĩu mũrũgamĩte tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Mwathani. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũikara thĩ tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku. Ngakũhoya Mwathani nĩ ũhũthĩre nginyie kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda. Nao aya maikara thĩ Mwathani
umaiguithie uria ukwenda tondu ndahoya guo ritwa-ini riaku na ria muruguo Jesu Kristo. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ruth Wangeshi wa Irumbi, na nĩngenagĩra Kristo ũrĩa wahonokirie, ũrĩa wanjĩtĩire muoyo na ũrĩa ũndũragia wega-inĩ wake, na ngakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũheo mweke wa kũgayana kiugo kĩa Ngai na inyuĩ, na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Twaina atĩ nĩ twakenirio nĩ Mwathani ũrĩa watũiguĩrĩire tha. Thogora wa thakame yake nĩ ũtũtuĩte ciana ciake. Atĩ nĩ atũkũrĩte na thakame yake. Maya nĩ mahinda marĩa tũrakuhĩrĩria Easter, na twĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo Lent in the Christian calendar. Ihinda rĩrĩa korwo tũrĩ Akatholeki, mũthenya wa Wednesday nĩ tũngĩahakirwo kĩ? Ĩni nĩ tũngĩahakirwo mũhu haha thithi. No ithuĩ tũkoragwo tũrĩ akaerũri nĩ Mwathani. Koguo na twakorwo tũtehakĩte mũhu ũcio, tũrĩ akũre na thakame ya Kristo. Na nĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩa gwĩcokera, ihinda rĩa kwĩyũria ũhoro wa ngwatanĩro itũ na Ngai. Nĩguo nĩ atũkuĩrĩire, nĩ twahonokire, no nĩ twagĩrĩire gũikara tũkĩyũragia, no tũgereire nginyo-inĩ ciake, no tũthiĩte na mĩthiĩre yake, no twĩkĩte maũndũ marĩa maragocithia rĩtwa rĩake. Noguo nĩguo ndĩrenda twĩcirie ũmũthĩ, na ũndũ wa ciugo icio twathomerwo cia mbuku ya Joshua wa mbere kuma mũhari wa mbere nginya wa kanana, na Afilipi wa kana kuma mũhari wa kana nginya wa kanana. Na youth arĩa marathoma nĩ ngwenda mahũrĩrwo rũhĩ. Arĩa muma gũkũ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, youth makũiyũire haha, na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ muona ũrĩa mauma anini, matiuma aingĩ. Na aya matigarĩte, may the Lord bless you. Tondũ aya nĩ marabatara kwĩrwo ũguo ndĩrenda kuga ũmũthĩ, tondũ muoroto wa kiugo gĩakwa ũmũthĩ, kĩhunjio kĩa ũmũthĩ, nĩ kũũmĩrĩrio ũtungata-inĩ, being encouraged in service. Rekei ndĩmwĩre, kũrũgama haha gũtongoria ndũkoragwo wĩ wĩra mũhũthũ, na district rĩrĩa ĩratongoria kana gĩkundi rĩrĩa kĩratongoria, ona gĩthomo kĩbangwo ũiguaga mũndũ erwo nĩwe ũgatũthomera, ũkaigua nĩ ndondoiraga akarega gũthoma. Ithe tiguo tugaga? Niĩ ndiũĩ gũthoma kĩ? Gĩkũyũ. Koguo yuthi, ona warũgama hau, ona wakorwo ndũrahota gũtwarithia fluently, the Lord knows that you are willing to serve. Na Ngai twĩragwo ndetaga arĩa moĩ gũthoma fluently kana arĩa moĩ kũhunjia. He equips the people who are willing to serve. Koguo, you will continue being equipped because you are willing to serve, and may the Lord bless you greatly. Na ona ithuĩ andũ agima rĩrĩa mũndũ arĩtwo, tiga kuga niĩ ndiũĩ, rũgama Ngai nĩ agakũhotithia. Rekei tũtungate, na tũtungate tũkĩmenyaga atĩ tũromĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai ũtungata-inĩ. Twathomerwo rũgano rwa Joshua rĩrĩa etirwo nĩ Mwathani
na akoretwo a commissionwo tondu Musa ni akuite. Na haha turathoma Ngai amwirire okire eharirie we mwenyewe na andu acio othe nigetha atongorie ciana cia Isiraeli ciume murimo mwe wa rũĩ rwa Jordan ithie cingire Canaan. Na Joshua agicoka akirwo ni Ngai kuria bũrũri ucio wothe maguthie kwigwatira ugukorwo uri. Na Ngai ni amwirire maundu matatu maria ndirenda twicirie muno umuthi. Ngai ni amwirire gia na hinya na umiririe. Ungithoma muhari wa 6 na muhari wa 7 agicokerwo o ringi na muhari wa 7 akirwo atiriri umiririe muno. Na ungigeria gwiciria uhoro wa Joshua niki giatumaga erwo guo. Ni tondu Joshua akoretwo agitungata Musa ari uria tungiuga munyinyi wa Musa, an assistant to Moses, miaka 40. Na Joshua gutwikaga aciareirwo Misiri bũrũri-inĩ wa Kombo. Koguo ari grupu iria yaumire Misiri igiuka igikinya Canaan na ndeigire Canaan. Na ni undu wa kung'ung'ua na undu wa gukararia na undu wa gwitikia riboti iria yarehetwo ni andu 10 hindi iria Musa atumite andu 12. Andu acio ni merirwo ni mekuninirwo werũ-inĩ na ni maninirwo. No Joshua na Caleb matianinirwo. Koguo Joshua nionete ukombo. Joshua nionete rugendo rwa mbere nginya gukinya hũgũrũrũ-inĩ cia Jordan. Na Joshua ni atumitwo Canaan, akona Canaan bũrũri ucio wa kĩĩranĩro, bũrũri mwega, bũrũri wĩna irio, bũrũri wĩna njũĩ, bũrũri wa ũkĩ na iria. Na Joshua mena Caleb ona korwo macokirie riboti yarĩ njega marĩ erĩ gatagati ka andũ 12, Joshua no aherithirio andũ aya angĩ makiherithio tondu hindi ĩyo ndaingĩrire Canaan, onake nĩ atuĩkire wa kũrũrio werũ-inĩ nigetha rũciaro rũrĩa Ngai endaga kũnina anine. No Joshua na Caleb matianinirwo. Na haha turathoma rũciaro rũu ruothe rũrĩa rwakararĩtie Ngai rwarĩ rũnine. Nginya Musa, nginya Miriam wao, nginya Aroni, nginya arĩa angĩ matungataga na Musa marĩ anine. Na Joshua koguo nĩ oĩ ũndũ ũmwe, atĩ Ngai nĩ aringaga ciama tondu akĩrĩ ho makĩringĩrwo kĩama gĩa gũkĩra iria itune. Arĩ ho makĩheo mana, arĩ ho makĩheo maĩ kuma ihiga-inĩ, arĩ ho maũndũ-inĩ marĩa mothe magereire mĩaka ĩyo 40 arĩ rungu-inĩ rwa Musa. Na akamenya atĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli ti rũhũthũ, nĩ rũkararagia Ngai, nĩ rũkararagia mũtongoria, nĩ rwĩkaga ũrĩa gũtagĩrĩire. Na acio nĩ andũ arĩa arerwo we na andũ aya othe ũmaharĩrie nigetha mũringe rũĩ rwa Jordan. Na rũĩ rwa Jordan hĩndĩ ĩyo mathiaga kũringa rwarĩ rũiyũru na rũgatuĩka, koguo na rũtiarĩ ndaraca. Koguo kĩndũ kĩmwe Joshua oĩ, akorwo Ngai nĩ auga nĩ tũkũringa
nio yuria mekuringa tondu ni akionete makiringa iria itune no agakorwo Ngai ni aramenya ati ndangiaga kuigua guoya aririkana ati ni undu wa uria ciana ici cia Isiraeli ciarakaritie Musa akigutha ihiga handu ha kuriariria Musa ni erirwo ndekuingira Kanani na ndiu kana ni urona mbica iyo utongoretie andu miaka 40 umarutite bururi wa Kombo ugoka ukona kuria nikuo Kanani ugacoka ukerwo ndukuingira koguo Musa Joshua ari munini wa Musa tondu githungu kiugaga attendant Moses is attendant no muhaka akorwo nionete kugirika kwa Musa tondu Musa ni athaithire Ngai nginya Ngai akimwira aca we kuria ndukaingira koguo no muhaka Joshua akorwo ni aiguite kugirika kwa Musa na akamenya andu aya ona no matume ngaga kuingira ki Kanani ona ndimionete uguo na maitho na nikio arerwo gia na hinya na umiririe agacoka akerwo eke maundu mothe ma watho uria ahetwo ni Musa na ndakarore umotho kana urio kuonania athie arorete kuria Ngai amerekeirie atakugeruruka mwena kana mwena na Joshua agicoka akirwo ati ciugo cia ibuku riri ria watho itikanage kwario kanua gaku na akirwo acieci eciragie mohoro macio muthenya na ki no tuko nigetha ekage uria uhoro ucio utarie umuthi ni ithue turaririo ni ciugo ici ni ithue Ngai ararora akona andu atumeire mwana wake wa mumwe akona andu erutire na rirutira inene muno na wendo munene muno nigetha tugakinya uturo-ini wa tene na tene Isiraeli mereirwo bururi urikuo ono muthi uyu mari na kiraniro physical a physical inheritance ithue na ithue twina kiriro kia uturo wa tene na tene ithue kiraniro gitu kiria Ngai atwiriire ni a promise for eternal life na ihinda riri ria Easter no arenda tuikare tukiririkanaga ati ni twiteirwo muoyo wa tene na tene kuria tugaturania nake tene ona tene na nigwenda twicirie maundu matatu maria Ngai arenda guturuta umuthi turi a Kristiano turi andu metikitie Ngai turi andu makuritwo Mwathani ni arenda gutwira umuthi tuthie na mbere na kumatha uthiu wake tuthie na mbere na kumatha uthiu wake na kumatha uthiu wa Ngai ni gwika uria Ngai arenda twikage ti gwika maundu maria thi irenda twikage ni gwika maundu maria Ngai arenda twikage na twarumirira maundu maria Ngai arenda twikage ni turirutaga uira ni turikenagira uhonokio witu
nĩ tũrĩgucagĩrĩria arĩa angĩ kũrĩ we tondũ nĩ marĩonaga Ngai mwĩhokeku, nĩ marĩonaga Ngai ũtũũragia na ũhingagia ciĩranĩro ciake. Atĩ tũtigathingithe nĩ maũndũ marĩa tũragerera, tũtigathingithio nĩ maũndũ marĩa tũrona, tũikare tũrorete kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai atwĩrĩire kĩa muoyo wa tene na tene. Tũtikarore ũmotho, tũtikarore ũrĩo, tondũ twarora ũmotho kana tũrore ũrĩo no tũrĩhĩngwo. No twaikara tũrorete mũhonokia atũtongorie, gũtirĩ hĩndĩ atarĩtwĩraga njĩra nĩ nogerai kĩ ũyũ. This is the way, walk ye in it. Tondũ njĩra yake ĩragwo ndĩrĩ ithioro, ndĩrĩ kĩrĩa, nĩ njĩra njeke na njĩra yerekeire o muoyo-inĩ. Na nĩkĩo tũrerwo tũthiĩ na mbere na kũmatha ũthiũ wa Kristo. Ũndũ wa kerĩ tũrerwo ũmũthĩ nĩ tũgĩe na hinya na ũmĩrĩru. O ũrĩa Joshua erirwo nĩ Ngai, nĩ tũrabatara kũgĩa na hinya ona ũmũthĩ na kũgĩa na ũmĩrĩru ona ũmũthĩ. Tondũ maũndũ ma gũtua ndũnda na maũndũ ma kũmakania rĩ, ithe matikĩrĩ o kuo. Maũndũ ma gũtwenyenya ithe matikĩrĩ o kuo. Koguo tũtuĩke andũ matakũinainio nĩ maũndũ. Tondũ o ũguo Joshua aikagia maitho na thutha, akona kũrĩa maumĩte, akona ũrĩa morũrĩte, akona andũ arĩa mathirire. Na ũmenye andũ acio marĩ andũ marutithanagia wĩra na Joshua. Marĩ andũ rĩngĩ makũranĩire nake. Marĩ andũ mekaga maũndũ nao. No akĩona makĩninwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia. Ona ithuĩ tũtiriagaga kuona mĩthiro, tũtiriagaga kuona maũndũ maratũma tũtuĩke nda, no Ngai aratwĩra tũgĩe na hinya na tũgĩe na ũmĩrĩru nĩgetha tũhote kũmũtungata, na nĩgetha ona tũhote kũgucĩrĩria andũ angĩ wega-inĩ wake. Na tũgĩe na hinya na tũgĩe na ũmĩrĩru ona nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ tũtungataga Ngai mũhotani na Ngai ũtũhotanagĩra. Joshua hau twathoma mũhari wa 5, Ngai amwĩrire o ta ũrĩa ndarĩ na Musa noguo ngũkorwo nawe, na ndigagũtiga. Ndarĩ hĩndĩ akamũrekereria. Ona ithuĩ noguo aratwĩra tũkũgĩa na hinya tondũ ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, ndarĩ hĩndĩ agatũrekia njĩra, na ndarĩ hĩndĩ atakoragwo hamwe na ithuĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twehagĩra wega-inĩ wa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ehagĩra harĩa tũrĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmũthengagĩrĩra, we ndarĩ hĩndĩ eheraga harĩa tũrĩ. Na ndatũheaga wĩra na akaga gũtwĩkĩra hinya wa kũruta wĩra ũcio. Ndatwĩtaga agacoka akaga gũtũhe hinya wa kũruta wĩra ũcio. Ona rĩrĩa Kristo ambatire, atigire auga nĩ atũtigĩra Roho Mũtheru nĩgetha atũteithagie. Ithuĩ hĩndĩ ciothe twĩna mũteithia, twĩna wa gũtũtwara, twĩna wa gũtwarana na ithuĩ. Koguo tũtige kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ, tũtige kũrwo nĩ hinya, tũtige kũgĩa na guoya, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Ũndũ wa gatatũ ndĩrenda twĩcirie ũmũthĩ nĩ ũguo Joshua erirwo ciugo cia ibuku citikanaume kanua-inĩ gake. Na
umuthi hindi ĩyo mahũthagĩra ibuku rĩa watho. Umuthi ithuĩ twĩna ibuku rĩrĩ twĩtaga Bible rĩa ũhoro ũrĩa mwega. A combination of the Old and the New Testament. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ. Na ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrerwo tũthome ibuku rĩa ũhoro ũrĩa mwega. Ibuku rĩrĩ rĩtikanaume tũnua-inĩ twitũ. Ibuku rĩrĩ mohoro marĩa marĩ ho tumeciragie tumethugundage ũtukũ na mũthenya na nĩgetha twĩkage kũringana na ũhoro wa ibuku rĩa Ngai. Rĩu tũkinyĩte handũ andũ matahĩtwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu kũngĩũka mũhunjia auge twarehe 3:15 tũkũrathimwo ithuothe tũngiunĩkĩra haha. Kũngĩũka mũndũ atwĩre tũke tũkurumĩte nĩ tũkũrathimwo, ka mũtionaga makanitha marekwo ũguo? Nĩ muonaga? Tũngĩrwo maũndũ marĩa tũgwĩka ũrakira ũkarigwo kaĩ andũ matoĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Ngai nĩ ũmenyaga Ngai arathimanaga atĩa. Ũngĩthoma ibuku rĩa Ngai nĩ ũmenyaga andũ mahonokaga atĩa. Matihonokaga no ũndũ wa gũthiĩ kũrathĩrwo. Rĩu kũrĩ na arathi, kũrĩ na andũ maretwo a magongona, kũrĩ mbũri irarutwo, kũrĩ kũndũ andũ marathiĩ kũhũrwo na tatha, kũrĩ kũndũ andũ marathiĩ gũkundio njohi. Na ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa Paul eraga Afilipi acio, ithuĩ tũhonokagio nĩ gwĩtĩkia tu. O gwĩtĩkia Kristo nĩ akuire na akĩriũka, na igongona rĩa Kristo rĩarĩ rĩmwe na rĩa kũigana. Magongona maya mangĩ tũrathiĩ tũkĩragwo tũrute no magũtũruta wega-inĩ wa Ngai. Maũndũ marĩa nginya andũ mareta hunjia marathiĩ magĩkaga no magũtũruta wega-inĩ wa Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩrutwo wega-inĩ wa Ngai twaga gũkorwo tũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Hĩndĩ ya gĩthomo kĩa Christian education nĩ twerirwo tũhandwo wega. We be rooted in the word of God. Na gĩkĩ gĩtirĩ shortcut. Kiugo kĩa Ngai no mũhaka tũthome. Na ndĩmwĩre nama kiugo kĩrĩa tũhunjagĩrio Sunday, ta rĩu ũmũthĩ twathoma verse nini mũno. No mũhaka tũthiĩ tũgĩkĩongagĩrĩra na gwĩthomera. Na rĩu twĩ matukũ Bible no ũmĩ download thimũ-inĩ yaku, ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, akorwo wĩ matatũ nĩ gũkuo kuĩtwo ũgathoma, akorwo wĩ ngari-inĩ yaku ũgĩtwara ũgathikĩrĩria. Twĩ mahinda matahana hĩndĩ ĩyo ya Joshua atĩ no mũhaka kũngĩagĩire mũndũ ũmwe ũgũthoma. Rĩu twĩ ihinda tũngĩthomera, twĩ ihinda tũngĩthoma, twĩ ihinda tũngĩ-study the word of God. Tondũ you can read, you can listen, you can study maũndũ macio mothe. Na ũguo noguo ũgũtũma twage gũkorwo tũrĩ andũ maratwarwo ũmotho na ũrĩo nĩ morutani marĩa marĩ kuo.
ati turikire kiugo-ini kia Ngai, na tutingirikira tutegugithoma. Na kiugo kia Ngai ti tuthomage gacigo haha gacigo haria, tuthome gigiothe kuma kiambiriria nginya kuguuririo. Na njurie ni andu aigana na evangelist unjitikirie nigetha wona moko umenye andu aria uguthomithia. Ni andu aigana mathomete kirikaniro giki kuma kiambiriria nginya kuguuririo, buku ciothe. Ni andu aigana onae muhunjia ndo ndirakiona nduoete guoko. Ni andu aigana, how many of you have read the Bible from Genesis to Revelation? Put up your hands. Tue moko na iguru. Ndirona turi atatu. Rekei ndimwire, gutire kiugo kiega ta kiugo giki kia Ngai, na nikio gitagarurukaga, na nikio gitakagaruruka, na ungithoma utwarithitie kuma kiambiriria nginya kuguuririo. Kwi maundu uguuragirio ni Ngai tofauti. Ukamenya niki giatumire Joshua chapter 24 arugame auge nie na nyumba yakwa turitungatagira Ngai. Ukamenya uria ibuku ria kiambiriria riratwarana na ria Joshua, riratwarana na ria Esther, riratwarana na uria mabuku macio mothe makirikaniro kiria gikuru na kiria kieru manyitithanitio ni the message of salvation. Manyitithanitio ni kiraniro kiu kia muoyo wa tene na tene. Na koguo ni umuthi ingimuthaitha muthie muthome, na nginya kuri uri thomaga ugathoma maritwa ng'ani agiciara ng'ania na agikua, agikara miaka igana na agikua. Ona kou thomai nigetha ukamenya ati Enoch aikarire miaka igana agicoka agika atia? Enoch ekire atia? Ati ekire atia kabiru? Tathii muthome. Na guthoma nikuo kurituma twagage kuhenio ni maundu maria maroka. Tondu riri ni ihinda ngomeheteire andu na uhoro wa kuheagwo half truths, uhoro wa kuheagwo distorted word, uhoro wa kugarura ohani ndagaruraga muno. Na akorwo kwi mundu twikaga nio ikiugo ni shaitani. Ithe tokia kigeragia Jesu nakio. Riu nigetha tutikagwe magerio-ini na tutikae kwaga guikara kuringana na wendo wa Ngai, no muhaka ibuku riri ria uhoro wa Mwathani, ria uhoro wa ma, ritikana tunua-ini twitu, na ringiaga kuma tunua-ini twitu tungikorwo ni turarimenya. Ibuku riri turiciragie utuku na muthenya, na ringituika ria gwiciria utuku na muthenya angikorwo ni turarimenya, na ritutongoragie maundu-ini maria tureka nigetha tuikare kuringana na wendi wa Ngai. No muhaka tumenye kiugo. We must be deeply rooted in the word of God. There's no alternative and there's no shortcut. Na tumenye nginya gukurana, tondu riu ona ni urathie ugakora mabuku verses ciraikio na igakorwo cigaruritwo, ikagarurwo tundu tunini, na we wathoma, akorwo wathoma hau na nduthomete ibuku riothe,
nĩ ũkũheneka. Rekei tũtuĩke andũ marikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩgetha ta ũrĩa Paulo erire andũ a Filipi, nĩtũkũmenyerera gwĩkaga ũrĩa kwandĩkĩtwo. Twĩkage o maũndũ marĩa mama. Maũndũ mama tũngĩmenya na o ũndũ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Twĩkage maũndũ marĩa matĩĩku. Ta rĩu ndigwĩciria ingĩkorwo nyumĩte kũhũrwo nĩ tatha njoke nyingĩre haha, no korwo njĩkĩte ũndũ mũtĩĩku. Rĩu njũke tũriganie na mũndũ arĩndoraga akarigwo ũyũ auma kũ, auma kiugo-inĩ kĩa mbũri, auma gĩcegũ, auma kũ. Maũndũ matĩĩku, maũndũ ma kĩhoto, maũndũ matheru, maũndũ mangĩendeka, maũndũ ma ũhoreri, maũndũ magĩrĩru, na maũndũ ma kũgathwo. Macio nĩmo Ngai arenda twĩkage, na tũtingĩmeka tiga tũrikĩrire kiugo-inĩ gĩake, na tũmenye wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ, na tũmenye atĩ Kristo akuire rĩmwe rĩa kũigana, na thakame yake nĩ njiganu. Gũtirĩ thakame ĩngĩ ya gũtũhonokia. Gũtirĩ any other sacrifice, gũtirĩ any other procedure tiga gwĩtĩkia Ngai. Na Ngai aratwĩra atĩ o ũrĩa erire Musa, o ũrĩa erire Joshua, ndagatũtiganĩria, ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndatwĩtĩte agatwĩra tũthiĩ agatigwo, atwĩtĩte agatwĩra tũthiĩ twerekeire ũthamaki-inĩ wa tene na tene, ũtũũro-inĩ wa tene na tene, na arĩ hamwe na ithuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. Agũkorwo na ithuĩ throughout. He will never leave us, he will never forsake us. Koguo ithuĩ jukumu itũ nĩ kũmwĩtĩkia na gũthiĩ na mbere na kũmatha ũthiũ wake, na kũgĩa na hinya na kũgĩa na ũmĩrĩru ona maũndũ maritũha, ona morutani moka marĩa tũtaraelewa. Wĩra witũ nĩ gũthiĩ tũrũmĩrĩire Kristo ũrĩa watwĩtire, na tũkwaga gwĩka ũguo o tũngĩrikĩra kiugo-inĩ gĩake, tũthome kiugo gĩake, tũkĩende, tũkĩaragĩria ithuĩ enyewe na tũkĩaragĩria andũ arĩa angĩ. Because we are called to speak the word upon ourselves. Now, we speak the word to others. Twaragĩria andũ angĩ na twĩaragĩrie. Na ndũngĩhota kwarĩria mũndũ kiugo we angĩkorwo gĩtikwarĩirie. Ngai wa muoyo atũteithie tuikare wega-inĩ wake. Ona rĩu tũrakuhĩrĩria ihinda rĩa kũririkana kwambwo gwake, reke tuikare wega-inĩ wake, tũmũtungate, tũmenye nĩwe mũtũhei hinya, tũmenye nĩwe mũtũmĩrĩria, na tũmenye atĩ kiugo gĩake nĩ irio cia mũgendi. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Twahoya atĩ kĩgĩe handũ ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha tũgũtungate ũrĩa ũrenda tũgũtungate. Twaũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Amen. Nĩtũhũrĩre mũhunjia itũ. Niĩ kĩrĩa ndanita nĩ kũgĩa na hinya na ũmĩrĩru, na mũndũ athome ibuku rĩa Ngai arikĩre ndakahenio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩtwakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lois Warigia.
Nĩtũkĩre tuge kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo tuku request praise and worship matutongorie na rwimbo tugicokia ibuku vestry na mukorwo na wiki njega ya kirathimo. Andũ arĩa athingu na horeri me ngoro njega cihũire tha nĩ mĩciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa mamahana riũa rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kuura anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra